Good morning. Good morning, Joroge. Up mic. Good morning. Guys on air. Guys, mko hewani. Yes, how are you? Ndio mweka muno kama unagashokeria gaigazo. Negone kwega. Keheri kiamua. Nonete Wanjiru wa Munyeki. Tirisa Wanjiru wa Munyeki. Umuthi. Acha ndimuonete umuthi. Niko ndo mungetie. Ni horo munene. Ni horo munene aigire na gikeno. Moyo. Na githithi gikegu. Ona ni ngoro yakwa yake na ndamuona. Ndauga ati masi onake ni ndamuona guikaire hau uri. Nditronana. Ni guikarite hau kurora riri ngatheti ciroiga atia. Ene. Ona ndarera kura good morning. Ona ndarera njira happy birthday. Ni muthenya birthday yako. Aya, happy birthday. Nyita happy birthday. Rehei mai. Mai na keki. Utigenya no muthi. Aya, happy birthday brother. Ija imagine miaka miyo 40 na kindu twana tunini ri. Nyina amroke na ida amroke no muthi nguri araji nao. Neguo. Nguri araji nao. Neguo. Agatia ndigecia kwari maundu ma meko. Ni undu mwega ucio. No turaiteka. Turaiteka. Bande kuririkanagia no urakura na no uraiteka na turakira mwiro tukera Ngai ni wega muno ni ndu wa muthenya toyu. Neguo. Ndigoconoka kuga it's my birthday. Yes. And I wish myself a happy birthday. Neguo. Ndi nyambe ndi mundu wa mbere kuyendera. Na ni njoke nduke wa keri gukwendithĩria muthenya mwega wa gukungwira guciarwo na ni njui mwiroreri nake gutuika wa gatatu na wa kana na wa gatano tukwendithĩrie gukena muthenya uyu ni wa goro na wa bata muno. Na ndihoere ugi. Neguo. Ninguhoya Ngai ahe ugi. Na winyihia. Na ajehererie maundu maria moru magikorwo mbere. Neguo. Ndikindu kigi kinene nguhoya na Ngai akuhe ugi ucio ri na ni nyongerere ihoya riakwa augitire agitire ugi ucio akuongerere na augitire. Ngai ni ahete maundu maingi nginya gukira maria ndanahoya Kamau. Neguo. So I only say thank you and I'm grateful to God. Thank you muno na ndo arata. Karibu sana. Ndiwe ni tukwarengia twarikia no kinyambe turore kigo kitu kia muthenya wa umuthi. Kigo kia umuthi birthday ya Njoroge wa Githinji ke kuma ibuku ririko. Aya, umuthi mwalimu Weston aratiriri. Utonga nduri uteithia muthenya wa marakara ma Ngai. Neguo. No uthingu ni honokagia mundu kuma kwi gwiku. Ati utonga nduri uteithio muthenya wa marakara ma Ngai. No uthingu ni honokagia mundu kuma gwi gikuo. Twathoma ibuku ririko. Twathoma ibuku ritagwo Thimo 11 kamuharika 4. Thimo 11 kamuharika 4 twatumirwo ni mwalimu Eston ni kule kwa mboga ndakiri rutha. Cokera tu. Ati utonga nduri uteithio muthenya wa marakara ma Ngai. No uthingu ni honokagia mundu kuma gwi gikuo. Mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa riake riamure ritura rigocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Ngai ni mwega hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ nĩ ithucenjagia. Na turari uhoro wa Ngai uriku Njoroge. Ngai uria mutura muoyo. Ngai uria wari kuo. Neguo. Uri kuo no gutura. Neguo. Ngai uria tainenagio ni maundu. Ngai uria utacenjagia na mahinda. Neguo. Na ithuĩ andũ ithuĩ tucenjagia. Ithuĩ tũrĩ ona tũraitĩka. Ngai ndaitĩkaga. Acha. Ngai ndarĩ ndĩaraitĩka. Neguo. Andũ arĩa maciarirwo Ngai arĩa mombirwo marĩa mbere ri. Ũrĩa Ngai yarĩ ri. Noguo arĩ no muthi. Oni makwire nginya magĩtuĩka mahĩndĩ. Tondu Ngai witũ ndacenjagia na ucio niwe tũgũtũrĩra. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa wĩna wĩra mũingĩ mũno gũkũ rũcinĩ. Ageni nĩ back to back. Tondu wona twarehe andũ akuma kwa Nairobi Securities Exchange matwĩra ũrĩa gũthiaga na mbere thoko-inĩ ya wonjoria wa shares. Nĩ tũkũrehe mũndũ gwĩtwo Mĩthamo wa Susana wa KTDA na kĩatwĩra nĩ kĩkĩrathi na mbere kwa macani. Mwarĩkania nacio nĩ nguonana na mũndũ gwĩtwo Beth tũmũtaga Beth wa Katutu. Beth wa Katutu nĩwe wa Overstone Properties Limited. Tũgũkorwo nake ithaa rĩa 2:30 nginyagia thaa 3 tũkĩenderio mĩgũnda kana ũhoro wa thũgũrĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka mbere yarehe ndeto maita merĩ cia ũteti na cia thukuru. Yatwĩra ũrĩa tũkũmaka aciari arĩa tũgũkorwo na ciana kũrĩa senior school tondũ wa bithi ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩha arutwo a mbere ya gĩthomo gĩa CBC
aciari aria meguthie cukuru ici cia ngathi ya iguru he ukona ciana milioni 1 na ngiri magana na ngiri 130 na turero hari rita ria mbere kuma mwaka wa 2015 o mwaka muciari ni arihaga ciringi 9,000 ciana iria irithomaga na kuinuka ciana cia guthoma na kuinuka turirihaga ciringi 9,000 nake mwana uria gwikara boarding kwa mwaka mugima aririhagirwo ciringi 53,000. I have a question. Yes, please. Ithige thomo gitira gwitire marihi tia tuhu gutire kindu gia tuhu no gitira gwitire marihi riu day school mero maririha 9,374 kwa mwaka mugima na cio cia gukomwo ri mwaka mugima 53,000 neno ni group ya mbere iria irathie senior school kuhitukira githomo giki gia CBE. Ndeto icio wa githinji ciegio thukuru ri ni arutani a university ni maretekeria gucoka wira ni wayorona mahoretwo bicha haha na minister wa githomo ugitwo Julius Migos Ogamba ni marakirire kirore wiguano wa gucoka wira na mugomo wao wa hakuthi 50 ri uragikinya muthia ni tugukigwa ni maundu mariku maraiguithanirie no umwe wa mo ri ni ati mekuriho mbeca icio maita maya meri ciganaine 7.7 billion cikugathio maita meri na ndakora mundu uria uratongoririe wiguano uyu ri ni Professor Kithure Kindiki uria ni deputy president na ari mwarimu wa university no uratongoririe wiguano uyu nginya maraiguano uria megucoka wira haria nyuma na thina naho ri ndaigwa universities will reorganize calendars to recover lost time and restore normal operations koguo mathaa maria arutwo marateire ri nimekucokio kana nimekurihwo kana arutani ani meguthondeka calendar wega cia githomo nigetha mathaa marorie macokio. Ngatheti ya The Standard iria toira uhoro wa ciari gukaya aundu mona a Kenya gukaya aria mararwa bara kuria bururi-ini wa Rashi twekirwo bicha ya aciari John Kariuki na mutumia wa Kerafu Muthoni aria mwanake wao wa miaka 31 kuma Kirima Mbogo Kiambu athire bara kuria Rashi aretwo Maina athire bara kuria bururi wa Rashi na ni agite matiramuona matiraraniria ntiatia no marauga mena ruo ruingi muno akenya ni gukua marakua kuria bururi-ini wa Russia na thirikari ikirete ki anake kana andu mathite ku akenya cio mathite bururi ucio wa Russia mahenerio mathi kuheo maira mega muno kuria bururi-ini wa Russia no mathie ku maheto kuta maira mega maira marionaga mbeca no macokire magitonyo thiini wa jeshi matiri na gwanga wiki imwe wiki igire no tari amenya bara fiori waikio haria front row kana front line ugathie kurwa bara utoi ginya ni yao wa gurara wina ku tondu matikoi na matiwa na nduri wao ri ugatiganiririo amo matigirwo na kuguo ginya weru-ini. Minister wa maundu manaja ma bururi Musalia Mudavadi ona President William Ruto cimigire thiru ni maugite ni megutacukia makinya ni megwika kaundu no kuratuka kuma maugwa maria miario macokire magekira makirete ki tamai me mutungi riu family cirori atiriri ni turenda kwirwo horo wa ciana citu jiroge gutire undu wagagagia muciari ta utakomenya mwaneko ona wakiona toro ona wakire igakinyanda ona wale cituikaga mai tondu mwana uyu eko koguo John Kariuki na mutumia wa Kerahabu Muthoni kuma Kirima Mbogo Kiambu County ni marenda thirikari imere na ndikamakirira ringi mwana wao gwitwo Maina eko orire kuria bururi-ini wa Russia niguo wagithinji mundu kwenda gutwariria gwika atia mundu ngenda kwaranĩria na na byte SMS no iria 22488 na ngenda guthii haria YouTube channel itu ya Inoro TV tukora hau live wandika ndumiriri othe kwandika hau no ikora cia kawa twandikire ndumiriri o yothe ngikora nayo muthenya wa umuthi ni very special kuri ni koguo kama wona ngikurekereria waria muno dukoria niki muthe tutigũkũrakaria muthe ni gũkenia muthe muthenya wa gũkenia muthe tutingenda gũkũrakaria ona nini ngũkondekia muno na miario na ciũriria ndiroria ndikenda riri gũgũtihia in fact ona ndikwaria na gĩthũri acha ni ngũgũithagũithia ndikwenda gũkoma muthenya wa riri wa birthday. Thank you muno. Asante sana tucokerera moro maitu maitha riri mundu agenda kuhe kiheo mundu agenda kuhe kiheo gifts arata kwa ni meyui arata kwa ri ni mora tukaga hindi ya
Terera kanyamu kalito. But I also expect na niguga haonea I expect to do something for one person. Mundu tari wito, mundu tajo na mundu tatarainia. One person. Dio ene atigeka kogo mundu no ma nominate mundu majikiria haria orago ni TikTok na Facebook ajikirie mundu umwe tu. I just do something very small ingihota gugateithia turo wake. Onago reka nyamukani nige kuoneka. One person. As a way hadu hakuheo ri heane. Okay. Thank you. Reka tucoke na mohoro maitu maithaa riri. Nwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ thutha wa thikũ 49 cia gutharara kwa mihango ya githomo university-inĩ cia mũingĩ bũrũri-inĩ. Ciama cia aruti wĩra cia UASU na KUSU nĩ cianĩrĩire kũnina mũgomo wao kũrũmĩrĩra ũiguano na thirikari wa kũrĩhwo thirĩ wao wa ciringi bilioni 9 na bilioni 7 na ciringi milioni 900 nĩyo 7.9. Ũiguano ũyũ mbica-inĩ ibatie kũrĩhwo na kana maiguanĩte atĩ kũrĩhwo na matĩna merĩ ma mũigana wa ciringi bilioni 3.8 itena rĩa mbere arĩ mũthia wa mweri ũyũ, na rĩo rĩu rĩngĩ rĩkambĩrĩria kana kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũroka wa kĩgĩna mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũkĩte. Ũhoro tũrahana marĩtwa mohoro gwĩtwo Wangũi wa Mwangi. Gĩikaro kĩa ihinda rĩtanyiheire mathaa mana wabici-inĩ cia ministry ya gĩthomo nĩkĩo gĩciarĩte ũiguano gatagatĩ ga ciama cia aruti wĩra a university na thirikari wa kũnina mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũthararĩtie gĩthomo university-inĩ cia mũingĩ. The strike is over. We would like to inform our members in all the 42 universities that today, the 5th of November 2025, the strike has been called off. Gatagatĩ ka maũndũ matatũ marĩa maracũngĩrĩirie mũgomo ũrĩa ũroire ihinda rĩa thikũ 49 ũrĩa ũrakuĩte mbũri ta thani ciringi bilioni 7.9 iria ciama ici cia aruti wĩra irarandũraga, mbeca iria thirikari yambĩte kũregana nacio no rekondi cia thũrimwo, mathabu makĩonania thirĩ ũyũ ũrĩ ho. SRC, the ministry and the unions did meet and undertook an exercise of verification which brought in a balance of 7.76 billion. When we agreed on that figure, because a figure of 200 million had already been released to the universities and is held by the universities, the amount due from government is 7.76 billion. Ũiguano ũrĩa mekiranĩire kĩrori wa gũcoka wĩra, mbeca ici ibatie kũrĩhwo na matĩna merĩ ma bilioni 3.8 harĩ o itĩna. 7.9 billion shall be released to staff in public universities in 2 tranches as follows. Kenya shillings 3.8 billion in November, but not later than 31st December 2025. Kenya shillings 3.8 billion in July 2026. Makĩra ameba macoke wĩra-inĩ ororĩo nĩ mahoete ũrekeri kũrĩ arutwo na aciari. Ministry ya gĩthomo ĩkiuga mahinda marĩa maroreire nĩ maiguanĩire nĩ mekũrĩhĩrio. They will rearrange their programs and their calendar to ensure that the students will recover the time they've lost without it being a stress on the students or at any extra cost. To the students, we feel for you, but we urge you to get back to class. Horo hiyo ya kũnina ndũgamano ĩno ya aruti wĩra ya na thirikari maugĩte yonekete kumana na ikinya rĩa bunge na mũnini wa president kũingĩrĩra ũhoro ũyũ na kũmaiguithia metĩkĩre kuoya kĩrĩa kĩrĩ metha-inĩ. His Excellency the Deputy President of this country was at the center of this particular success. He took us in together with our parent ministry and he sat us down. Universities shall unconditionally withdraw all disciplinary actions on UASU members for activities related directly or indirectly to the industrial action. Going forward, we are going to have an interministerial CBA implementation team so that we can be looking at how these CBAs that we've signed, whether they are being implemented as agreed. Muthia ndũgamano ĩrĩa ĩrathararĩtie gĩthomo kĩa university gũkũ bũrũri-inĩ nĩgĩte na kĩhonia ciama cia aruti a wĩra ikiuga ũiguano ũyũ no ũthararirio tu nĩ thirikari kwaga kũiga kĩĩranĩro kĩao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.
Nega muno Wangui wa Mwangi ni undu wa riboti iyo yaku. Thirikari ni itikirite ati ni ikoretwo ikiriha ciringi bilioni 1.1 kuri arutwo matoekaine mbeca iria irihagwo arutwo kana irihagirwo arutwo ni thirikari cukuru-ini cia muingi. Uhoro uyu uria wiyumiritie bunge-ini kana wiyumiritie bunge-ini thutha wa minister wa githomo Migos Ogamba kuhungwo mahuri ni ambunge na kuratuika ati mutaratara wa kumenya muigana wa arutwo othe cukuru-ini cia muingi ndukinyanire riri cukuru 934 itigitwo itahenete muigana wa arutwo cukuru-ini ciao kuri ministry ya githomo. Ukinyere ru cukuru 10 nacio cia secondary ni hingitwo ni undu wa kwaga arutwo. Minister, you will help. I don't want us to take very long on this. You will help this house this way. You have officers of your ministry in each and every county who have a duty to keep and update records of schools continuously and furnish to your ministry. That money, public resources have been wired to non-existent schools for non-existent students. How many of your officers have you interdicted for doing this criminal act? Once we get that, then the committee will follow up with you to deal with these issues. Mr. Speaker, it is worrying to be told that 1.1 billion was released in favor of numbers or students that do not exist. Mr. Speaker, he also tells us that 934 schools have benefited from money and he is not able to verify. Mr. Speaker, there is a problem. I think it's a huge curtail that ensures that information is not provided. If it is provided, it is not provided within the right time, and that even the cabinet secretary himself could be having a lot of problems below him. Na rinigora sapatikiria rohani tugicokeria nigo kumenyithia ciegi ati minister wa farafara na ukui Davis Chirchir augite ati waramia wa farafara ya kumariro ni guthie mauthi miti wirigirirwo kwambiriria mweri-ini uyu wa 11 icio tugukumenyithia nacio tugicokeria nacio twikiria hanini mayo rero ni mohoro maitu na njira nguhi ma Inoro rucini. Happy anniversary Inoro TV. Mwaka umwe iri itatu kenda ne kauna miaka 10 ya umemerekia mwaki. Twagucokeria ngatho mwiroreri wa Inoro TV tondu niwe utuongithitie watuhegia kuria no gatuteithia kwihanda ginya haria tukinyite. Ni njitagwo Martin Munene na ngurehagira tafarira ya thande cia kiumia umuthenya wa gatano na kuria nenda-ini gakurehera tafarira ya Shira Mushire. Happy 10th anniversary Inoro TV na turakwirera rucio miaka yukite igakorwo ina mwaki ona makiria. Inoro TV itagoko kumago. Nikinyaburo siena kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu tuna mugunda mwero uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wari hakashi ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na o plot na title D yayo warikia tugakuna title yaku
Araniria na idwe kugerera 07985544. Na tondu mugondo uyu urigainie na cukuru ri nituthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Makuno na kwaria Maville ni ari allergy no nginya umenye uguo Mrs Ville ithuĩ tũrĩ arata na nĩ njũĩ mũrata wakwa kũngĩkorwo niĩ ndiremenya Kiara we ũramenya atĩ we ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩconora mũgeni mbere ya andũ othe kĩirĩtu kĩu hĩndĩ ciothe kĩo kĩaragio ũrimũ nĩguo we nĩ kĩ ũreka ndĩrauga we nĩ kĩ ũreka gũkũ gwitũ ikara na niĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*279#. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Minister wa barabara na ukui Davis Chirchir augite ati waramia wa barabara ya kuma Rironi guthie Mau Thimiti kana Mau Summit ni wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 11. Ruhonge rwa Kenha ruria rwakaga barabara iria nene rugite ati ni rwamũkĩrĩte mahoya maita matatu kuma kuri aria marenda guthukĩrwo kandarathi ino kuria mahoya meri ni maikĩtio nja. Ken Haru yugite irenderera ihoya riria rĩikĩtio ni kambuni ya CRBC kuma bũrũri-inĩ wa China ikinyitanira na ruhonge rwa marihi ma ritaya rwa NSSF. Mwangi wa Maina ni marikto wa mohoro na ino horo cio makiria. Agicokia ciũria mbere ya bunge arĩa mombĩte kamĩtĩ ya barabara bunge-inĩ ya bũrũri, Minister wa barabara na ukui Davis Chirchir oigĩte kĩoneki kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtĩrĩrio mwaka thutha wa ũngĩ kĩa waramia wa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit gĩkirie gũkinyanĩra. Chirchir oigĩte turagita na macini cia waramia wa barabara ĩno ciĩrĩgĩrĩirwo kururumio mweri-inĩ wa 11. The technical teams are finalizing the project development agreements. We are working in anticipation of breaking the ground within this month of November. So all is going well. Ruhonge rwa Kenha ruria rwakaga na kuramata barabara iria nene bũrũri-inĩ rugĩte nĩ rwamũkĩrĩte mahoya matatu kuma kambuni itiganĩte iria iramereria matakandarathi ya kwandandũra barabara cia kilomita 233 kuma itũra rĩa Rironi tuikanĩria Mai Mahiũ, Naivasha na Ikuruo nginya Mau Summit. Kenha yugĩte nĩ ikĩtie nja ihoya rĩa kambuni ya Multiplex Partners ĩrĩa yandĩkithĩtio bũrũri-inĩ wa Burundi thutha wa kambuni ĩyo kwaga kũrĩha marĩhi ma kũrũgamĩrĩra ũthũrimi wa ihoya rĩao. Kambuni ĩngĩ ĩrĩa ikĩte ihoya nĩ kambuni ya kuma China ya China Road and Bridge Corporation kana CRBC ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthukĩrwo kandarathi kĩhĩri cia mĩbango ĩtiganĩte ya ũkũria ĩrĩa ĩraterevwo nĩ thirikari. CRBC ĩnyitanĩire na rũhonge rwa NSSF rũrĩa rũthayagĩrĩra marĩhi ma ritaya, na uguo mbeca cia arĩa marengagwo marĩhi ma ritaya nĩ ikũhũthĩka kũrũgamĩrĩra waki wa barabara ici. Kenha yugĩte nĩ ĩrecũrania kũhe ngwatanĩro ya CRBC na NSSF kandarathi ĩyo, makiuga CRBC na NSSF nĩ monanĩtie ũhoti wa gũkinyanĩria tabarĩra ĩno ya ũthii wa na mbere. Kenha ĩrauga no mũhaka ahũthĩri a barabara ici marĩrĩhaga marĩhi ma kũihũthĩra wona waramia warĩka. Kurerikana ahũthĩri marĩrĩhagio ciringi 8 harĩ o kilomita. Abunge makĩenda kũmenya ũrĩa marĩhi maya marakinyanĩirio. The issues that have been raised, one about these 8 shillings,
proper public participation done? Because there is this sensitivity. Who are the users of this road? Which kind of people are using this road? Are they really capable of paying the 8 shillings? The 8 shilling is just a number there. We are negotiating way down. We are really working hard to make sure that we negotiate being an open book. Oho abuge ni marenda gutaukwo kana kia farafara icigire nemekwa ka farafara cia jahirira iria huthiri aria matekwenda kuriha mari huthagira. Have you taken into consideration how many people will be able to afford to use that road and the consequences, the percentage? Are we able to create alternative route for them? Is that factored in when it comes to construction of this new road? Ihoya ria gatatu ria kambuni ĩngĩ ya kuma China ya Shandong High Speed Road and Bridge International Engineering onario nĩrĩraikirio nja ĩndĩkene handehanĩte itũmi cia kuonania ikĩro iria kambuni ĩyo ĩtanakinyanĩria. CRBC na NSSF nĩ mahetwo rutha nĩ KENHA gũthũrima ũkinyanĩria ũramati na waki wa tabarĩra ĩno na magacokia maratathi kũrĩ KENHA. Rĩrĩ ministry ya kĩgĩna ĩrĩkanĩte gwĩtĩkĩrania na ihoya rĩa CRBC hamwe na NSSF guthukirwo kandarathio ya makire ya bilioni 300. Girifotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nwega muno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra ona ciehanda thaa 5 na hĩndĩ ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uga waku. Ĩno rĩrorera ĩtagwo tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Harĩa hothe ũrĩ karibu sana, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri njega mũrandũmĩra. Asanteni sana. Mũndũ gwĩtwo Teacher Jim geithĩka mũno, Wanyaki wa Ratiri, Susan Favorite Magazine geithĩka mũno, gwĩtwo Joka geithĩka mũno, ithe wa Njeri kana ithe wa Kĩmani geithĩka mũno, na ũngetheria andũ a Elite Barbers. Mũndũ gwĩtwo Moses Teacher geithĩka mũno, Charles wa Sabasaba ũranjĩra atĩrĩrĩ Njorogeterwo ngwendere happy birthday nĩ aciari akwa nĩyo Jackson Kimani na maitu itwetagwo Lucy Wanjiko na the entire family harĩa handũ etagwo Kahumbu. Geithĩkai mũno. Asanteni sana Charles Sabasaba na ũgetherie aciari acio wega, nĩ ndakena. Ndiga Kĩthae geithĩka mũno nĩ tũkwaria baadaye juu ya hema. Mũndũ ũtwo John Kĩbũna nĩ tũkwaria thutha wa hema. No Nigerian ũyũ nĩ mũthigari wa traffic kũrĩa mwena wa harĩa Thika Road aranjĩra ndĩmũgeithĩrie mũnene wake gwĩtwo Sergeant Mutugi na mũndũ gwĩtwo Shiro wa Karega ũyũ marutaga wĩra nake, ũndũ ũmwe na Eden, ũndũ ũmwe na Kĩũra, ciothe marutaga wĩra na mũndũ gwĩtwo Nigerian harĩa mwena wa traffic. Andũ erĩ tu harĩa YouTube tondũ gĩa kũhutia andũ a YouTube nĩ ngũhũrwo. Mũndũ gwĩtwo Masi wĩtĩkĩre tu hutie andũ erĩ harĩa YouTube tondũ aya nĩ andũ maragia na ithuĩ mũno. Na ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Palma, mũndũ gwĩtwo Patrick Marogo, mũndũ gwĩtwo Ann Georges na Faith Wairimu, ũndũ ũmwe na Gĩthenya wa Kamuni na Philip Kama. Igeithĩkai inyuothe. Nyumwa nyandĩkĩra ndũmĩrĩri njega ya happy birthday. Ndingĩmwĩra YouTube tondũ ndamwĩra YouTube ĩkorwo rĩ joke, but thengiũ mũno. Asanteni sana nĩ ũndũ wa gũtũma mũthenya wakwa ũkorwo wĩna gĩkeno nginyagia hau ũkinyĩte. Kamau? Oi. Yes. Mũndũ gwĩtwo Rahabu wa Mbũi mwĩhoko rĩ aranjĩra mũracia birthday na mwarĩ. Mwarĩ wĩtagwo Grashalili. Ona ke birthday yake ni umuthi. Wow, happy birthday to her. Ena kinyia 25 years. Yes. Kinyia igana. Kinyia jitekete. Mũndũ gwĩtwo Ken Baria, Cactus Properties arajĩra happy birthday Njoroge. Thank you very much. Na ũgĩe na mĩaka mĩingĩ ya gũtũũra na ũgitĩrwo nĩ Ngai. Ona Mheshimiwa Maina kuma kũrĩa Dandora. Dandora nĩ kũrĩa Embakasi North. Arajĩra ngwĩre happy birthday wa Gĩthĩnji. Thengiũ mũno Mheshimiwa Maina kuma Dandora, twĩkĩrĩko mũhesh. Twĩna kĩrĩko na no kĩrĩkinyanĩra. Mwangi wa Gĩthĩnji thengiũ mũno arauga good morning Inoro rũcinĩ mũnyiginyigi wa rũrĩrĩ. Thengiũ Mwangi wa Gĩthĩnji kuma kũrĩa Gaturi ũtindie wega. Kĩmani wa Gacehe githe ndwamuona mũno. Aranjĩra weterere mananathi. Mananathi mategũkĩra 50 na matekũnyihĩra 45. Nĩngwenda confirmire mũndũ gwĩtwo Gacehe Mwangi matiakinyire. Kuma kwa Wajakoya. Aya matiakinyire. Ndwakinyĩirwo nĩ. Aya ikoguo Wajakoya tweherie ndeto ĩno Nino dihananagia. I will not sit here and lie. Yes. So Wajakoya we harĩa Gatũndũ North. Wĩke ũguo nĩgetha ũhoro ũyũ ũtuĩke settled. Ũthiĩ ha ngari cia matara. Ũmanengere mananathi. Makinye Kiambu thaa 4 cia rũcinĩ.
ona makinya Kiambu ohe namba ya mundu uri okunengera wa Matara Sacco niguo makinya Kiambu ahurire mananathi mategukira 50 na matekunyira 45 mothe ngurehere aya thengi muno Kamau ana wageithio ni Charles Wang'ondu makiaraga aja koya ndukarihie ndarogere no wageithio muno Charles Wang'ondu ekuria Atlanta Georgia ajira ngeithiria my brother Kamau ndageithia ka Wang'ondu wito haya mundu gutwo Paul Kishara jira atiriri ira Kamau atiriri happy birthday akwira happy birthday tukionaga happy birthday my brother kigato mundu gutwo Dr. Paul Kishara nego happy birthday yes ngai akugitire akuhe miaka mingi akuhe kiria giothe muhoya wa muhoya ugima mwega wa mwiri uge na kwenyihia happy birthday my brother thank you muno ndacokia ngatho andorema thank you very much kindu na ndaiga nguhoya tu kindu kimwe tu nguhoya maundu meri tu kwi ngai mwe kindu etigarite nguhoya uge neguo na hoe o kwenyihia tu peke yake mau maeri mangi ukari kiki ngai ahete ni jiganeire na ngamwira ni wega fraternity yothe ya Olin Sacco matongoretio ni CEO wito CPA John Gathige ona ne makwendera happy birthday ndumiriri ya uma kuri mwalimu Eston asante sana tuikiria tugicokereria turamura magatheti ta uria mandikitwo ni aria maciandikaga gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard Daily Nation makoragwo Kimathi Street na The Standard makoragwo Mombasa Road ta uria ciandikitwo ni aria maciandikaga okay Gwekwati ahorere tamenya miaka 10 gukorwo twi nawe na nduri wandekia thiini wa tafarira ya mugambo wa murimi kimiti wa gitau tuturite nawe na nduri wandekia Inoro at 10 anniversary magacokia ngatho cia mwanya tugutura tukenaga nawe tugathie mariko-ini mbembe-ini mboco-ini nduri wandiga ugitikira kundiga niki ni ngatho mwiroreri witu na riu ikare thi tondu mwaka ukite turambiriria na murumo mweru tuthiete nawe nginya tumenye atiriri mabururi ma najari niki kiu mararima tutararima hai gwikwa kia horere itago kokumago Nikinya Bruce na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya uhiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you.
No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Golden Dreams Land and Properties Limited. 5 years celebrations. Baine, shwa. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shwa. 830,000 cash. Mogodoyo, 300 meters Kuma Canal Maru Highway. Kunawera Kahora. Deposit ne 200,000. To share Rural Town, BD House, that floor. Zibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. Kana nidere hinya wagokugosa ona ikigakura. Ugenda kwigwatura rwimbo ruru utasikiza tune yaku ihinya star 812 star 789 hash noririkane inoro niguo mucie wa aini othe. Wagetheji reke tumuramure gatheti mweri 3 mweri wa 11 muthenya uria waciarirwo. Gatheti ya Daily Nation ya tutwara cukuru ya twira twina ciana milioni 1 na ngirigana rimwe ria 30 aria niyo maratwambiriria githomo gia senior school kwetokira mutaratara wa CBC kana CBE. Ciana ici wagetheji cikaingira thukuru megukora hari rita ria mbere kwa miaka 10 thukuru ndirarihagwo no ni megukora riu makiriha tondu giki ni githomo kia mwanya. Kwa mwaka mwana uri urithomaga thukuru ya kuinuka aririhaga ciringi 9,000 na 374. Icio ni 3,000 per term. 3,000 every term. Koguo ni takuga o mweri ni ciringi 1,000. Tamu githeti mieri 3. Yo mweri ciringi 1,000. Koguo no citare 1,000 na muthenya wone o muthenya ta ciringi 30 kana ciringi 40 hau uguo. Mwana uria nake uguthoma cukuru ya kurwara ri ya gukoma boarding ri mwaka mugima ekuria ciringi 53 na 554. Ici ni nyingi. Iyo ni boarding. Tondu korania atiriri. Yes. Nituge ni tamu 3. 53 ugagania maita 3 ri ni 10,000 na kindu. Ni 18. There about 18 ni kuga o mweri ri muciari ni ari kubataraga gucaria ciringi 3,000 na ikona ciana 2-3 ri ni kamurigo. Na nikio andu marori atiriri niki thirikari arega gucaria handu iberegenye tubeca uguo yuke igirire haha yuge atiriri ici cia kugitira arimu ani cia kugitira aciari ciana itikaingatagwo. Undu ucio ngi aici 9,000 ri tondu capitation yagwa tene capitation irari ciringi 22 ya yoka 12 niki tondu koro capitation ino no ni kwatiri ni acokio ri aiko ni 12 kiria ri ici ni igukoro starito aiko ri hagiro 12 ri ni igukoro itarito hari ici 9,000. That's what I don't understand. Anyway, no rule ni wega kusombetire mwirore ritatu page 4 na 5 tombetore uria mutaratara mweru wa githomo cio kana uria andu ameguthoma wa mbere. Ciana iria cikoragwo boarding ni flat rate ndurikiragia mbeca icio ni 53 na 500. Haya acio day school ndurikiragia ndungirihia 10,000 ni 9,000 na 374. Capitation ya acio kuma 22 mbeca iria hego o muruto kuma 22 nginya 12. Haya gutire mwana uritikaire guthie thukuru mbere ya thaa 1 na kuota. Uhoro wa gutwaraga ciana tukuru cine thaa 11 thaa 9 ciana irathie thaa dikanirwo na rimwe ciana ingi tugioka wira thaa 10 ri ugicamanagia na bathi cia thukuru igerete ciana nyini njuragia aciari niki gitukira tuma mutece ciana mwana rokiri thaa 10 kari kwa rathi ni taru ni ndera kwa mami dekana kanini atiri ndigukuhika ni ukahekwo ni nderu ni nderu na ni ukahekwo ni maku riu ni makwa no majukiragia ndi mundu mugima ngemenyaga ni kindiro no mwana munini ri ni akome riu haya utikira thige gwitikirio sorry natiko gutinia gukiria ciana
makiri ya 45 agwo ni kirathi gikoragwo na ciana 45 gucoka na thi undu cio ngene atiriri irathi ciambiriria thaa 2 cia rucini ri irithiraga thaa 9:30 cia hwaini Monday to Friday thaa 9:30 nigetha tagathirithate twagetathirithate nigetha kuma thaa 9:30 nginya thaa 11 tigetie kuota ri Monday to Friday ni mathaa ma mathako ini magathi guthaka magathi tucietaga PE ni ki no citari no ndio tungecieta. Haya, ciana cia boarding, ciana iria cia boarding, matingeigatwo kuma cukuru kana matingiuma cukuru mbere ya thaa 3 cia rucini. Na thutha wa thaa 11 cia hwaini, ciana itingiuma cukuru gatagati ga thaa 3 cia rucini, mbere ya thaa 3 ciana itikaume cukuru na matikaume cukuru after 5 PM. Aya a boarding. Koguo ngecemania mwana wa boarding thaa 2 cia rucini, hura ripoti. Ugacemani na mwana wa boarding thina acara cia hwaini niki areka mwana ora taru tiga athomaga thukuru ikuraihu ithitende ukorwo ari o minukire-ini ni heure kurigithia agero gatagati ga thaa 3 cia rucini nginya 5 we muciari mau ni mathaa maiganu makugira mwana na mukorwo mwe nake. Undu ucio ngene ati lesson imwe irihuthiraga ndagika 40 and there shall be 8 lessons per day. Haya no kuringana na kira mundu arathomera ri neguo. Haya kibao ke urona hau ri nigia kuria ndathomagira gwitagwo Elbagon Senior School ndio wakiuga ati wathomagira kire itakotia ni ndikamuyo ndotoro kanini kauka waigwa ngeka okay sawa igwe ndio thikiririe aiko thukuru thoma ogo agweta aiko thukuru thomagirwo ni andi gutire thukuru mwana aritikagirwo ukora ingirite atira thinacara ni thaa imwe na kuota geti cia thukuru iguragwo thinacara na kuota na nginya thaa na kirathi kirajagia thaa 2 nginya thaa 9 uguo waiga. Undu ucio ngi uhoro wigie safety ya ciana cia thukuru ri nigo gutika atiriri ati safety of learners in and out of school has also been addressed, with boarding schools instructed never send an accompanied learner away from school after 9 AM. Gutire mwana ukaigatwe ika muciari wake ni etwo kana guardian wake mumureri etwo. Haya ciana cia gatagati ka miaka 15 nginya miaka 17 nio marikoro senior school. Acio ni grade 10, 11 and 12. It will form the bridge between junior school and tertiary education. Hata ntucoke page 1 ninge cia githomo ni undu wa mathomo thitu na ageni aingi. I hope mathomo mau mothe ni mekurumirirwo. Arutani ya university thutha wa kugoma kwa ihinda ria hakuhi thiku 50 na gutuma arutwo 600,000 makorwo me mucii ni maraiguithanirie na thirikari kuigamira gucoka wira matigane na mugomo marigetha mathomithie arutwo aya after guikara mugomo-ini thiku 49 49 ni akwe mieri iri na ni wega kuga ati wira uyu wa kuiguithania arimu na thirikari urarutirwo ni Deputy President Professor Kithure Kindiki uria onake ari mwarimu wa university. Mariguithanirie atiriri mbeca ci thirikari nacio cia ciringi bilioni 7 na milioni 700 ri imanengera na matena mere maigananu 3.8 3.8 cia mbere ri cikorwo cihutĩtie akaunti yao gwikinya December 31 mwaka uyu turi gwikinya tukiruga mwaka 3.8 billion makomekereirwo tugikinya mweri wa 7 mwaka wa 2026 nuthu iri ya 3.8 makorwo mekereirwo. Haya undu ucio ngi wa bata na ucio ni wao ruo uri wa bata ni warutwo university no nginya mari organize calendar yao ya thukuru nigetha marikave kana nigetha the time lost ihinda riu riothe rirorire ihinda riu rirorire ria thiku 50 uguo ri no nginya mamenye uria megwika na thiku icio. Haya aya no mekurihwo mishara yao ya November na September na October to matirakiruta wira ona matekuruta wira. Gutire mundu ona umwe ugukwithio murigo wa mugomo gukura ati we ni uragomithirie we ni we watumire acha andu ra marafutitwo wira ni undu wa mugomo ucio ni megucokio wira na mundu wothe kandarathi akirakanjitwo ni tondu wa mugomo ni egucokio kibarua. Icio nicio cikireirwo na turero ungithi page 3 ri micemania irekagwo nginya utuku no anyita kurana micemania how late night negotiations ended the strike neguo haya mundu gwitwo Constantine Wasonga ni umwe wa ateteri arimu wa university ni aracokia ngatho muno kuri Professor Kindiki ni tondu wa gutongoria miario yo na kuona ati arutwo ni manina mugomo. Njoroge thie page 6 sorry page 6 ni hode
Mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ni aratongoria makiria ma andu 500 umuthi kuma ikamba-ini guthie mucie kwa Raila Odinga former prime minister. Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper hamwe na andu 500 kuma ikamba-ini na neo abunge, MCA, atungatiri, atongoria a matura, atongoria kiama kia Wiper, tiari thaici memwe na wa Nyanza, na rucine ruru mekwanjiriria musafara kuma Githumo mathiete nginya Opoda Farm kwa Raila na mathie Kang'oka Jaramogi. Makuite kana mehamwe thafarini ino na ng'ombe 100 iria mena cio marenda gutwarira family ya mutigaire Raila Odinga ari njira ya kumutia na kumuririkana. Nikora Kalonzo ni arata bro gatheti no tariri ta mundu warugamire na Raila Odinga thini wa ithurano 3 iria mahotirwo na ni uguo akigweta gukaginya na aria twitaga athuri a kiama akuria mwena wa Ikamba aria megucoka marute magongona. Naigua the elders from Ukambani are expected to perform traditional rites during the ceremony. Nimegwika magongona make unduire makinya muci ucio wa Kang'oka Jaramogi ari njira ya gugitia Raila Odinga. Kalonzo Musyoka ruga atiriri ni wega gutia Raila no na Raila athikirwo na ihenya muno riu matiahotire kugia na ihinda riu ria guthikwo mucakaya nikio aumagaritio ni andu ingi muno kuma kwa Ikamba-ini mathie gutia Raila Odinga kwao Kang'oka Jaramogi. Ichera riri kuringana na andu otetiri ni ria bata muno. It carries both sentimental and strategic value for Mr. Musyoka tondu ni aregeta uria angikorwo ni uraiguithania mung'ethaniro ona riri igukiona kana andu Raila ari no makimunyitirire riu turorete otetini wa 2027 niguo haya na gwacoka gutikatira organizers kana ria maraorganize thafari no ri maraiga atiriri Kalonzo ahota kwa gutinda akirugama kundu na kundu atiaririe muingi ni tondu arenda guthie athiete na mutaratara mwega wa mundu wenyihitie na mundu rathi gucakaya ndanathi gwikoteti athie gucakaya takethome na githungu nigetha mundu kwenda gutaura ataure. Organizers say that he is unlikely to make political stopovers during the journey, choosing instead to maintain a tone of solemnity in honor of the Odinga family. Athie gutia family ya Raila uria marugamite nake thurano cigana 3 Kalonzo ni arugama na Raila we ni arugamite nake fiu koguo muno ri ni guthie ni tondu wa ukihana ite ucio na no igwa ragithie tiaika ni akuwa andu kuma kuria kwao mucie. Ni tuthie page 7 ni ri hena ndeto ireyumiria. Wabere hidiria Oginga Odinga araragia na gatheti no neragiria atiriri ati kiama kia ODM the minimum mamitaga kigo kia uthagirwo kia no gwa tu nitukunyita kigo minimum ne kugatiriri kindu kinyinyi muno kiria mangioya ni undu uria meguthondeka ngwataniro yothe ya kiuteti maraugire kinyinyi muno kiria mangioya ni giti kia deputy president yetagwo na githungu ni yetagwo irreducible minimum. Maraugire kinini kiria makoyo kuria magathie ni giti kia deputy president undu uria urehete rugari Mount Kenya ni tondu kuroria atiriri koguo ni kuonania president William Ruto akirugama githurano gia 2027 ri ni guikiaga ikia kindi kinja na uguo ni guhatiriria president niguo athuthuria maroiga tondu ri president ri aikia kindi kinja ri ni hekurehe thina ni gukura ni thina uriku mwena uri ungi naguo akiaga kuoya wa ODM ri na ODM ri mathie na kuria magakiheo giti kiu koguo tukiro hatiriri president William Ruto ni araigwo haceke muno ni ODM ni maramuhahura ni maramwenderia guoya ati akorwo ti witu ri tutigago support ni arerwa atiriri president William Ruto na ni wega ataurirwo to ne gukirwo kwa andu makinyagia ndeto twaciari haha macikinyagia ihenya muno ati wona aga kuoya kindike niguo kwa andu macikinyagia ihenya muno riria tukwaria na kurekodi ni irarekordwo aga kuoya kindike ni arerwo guo Njoroge wa Githinji president William Ruto ungikarugama utari na Professor Kithure kindike uriganirwo ni andu a Mount Kenya pio na tinie ndoiga miario yaritio ni mundu witagwo Mugambi Rendekeri ucio ni mubunge wa kuria gwetagwo Buri haya heno gwetagwo Mpuru Aburi no watigania East hena George Mutunga no watigania West Dan Kiili ono wa Igembe Central Julius Taitumu ni wa Igembe North Shadrack Mwiti ucio ni wa South Imenti nominated MP Dorothy Muthoni na Karambo Kailemia ono we woman rep
wa Karambu Kailemia niwe umanrepo wa Meru. Tareke thome uria maraugire na githungu utaurire uria utekunyita. They cautioned that any attempt to replace Professor Kindiki would be political suicide for the president. Our brothers from the Lake region, you must understand that this position belongs to Mount Kenya East. Said Mr. Aburi. Naraugire metiare muno ndo Mount Kenya East kugitira gite kiu kiao githurano gia 2027 ni metereire matuko mainge Njoroge na matigwetekera gutunyukithio mweke ucio twi hamwe twamithomo ria andikitwo no anga hando tuongerera maraugire gite kia deputy president ni non-negotiable na matigwetekera jama o yothe raikarwo thi ya gucira uria kindikia kweherio. The MP said that the DP position is non-negotiable. Ucio ti undu wa kwaririria niguo maroigire na marauga matigwetekera hagia na jama o yothe iguikarwo thi ya kwaririria uria kindiki atakaheo gite kia deputy 2027 twathomo ria ciandikitwo kana heo tuongerera korati ndokimaka hau page 7 hau kadori kwina mundu uretwo ne ndamenya no rotwikire registrar of political parties eta John Lorionokou no amuona nie ndimuonete Lorionokou uyu habica-ini hau iguru niwe uyu arauga ati kuni amukirite wendi wa mundu renda kwandikithia kiama kirikoragwo na ruri rwa thaburia. Kiama kiu kiretwo Kenya Great Party KGP rori ne thaburia na koraiga atiriri founders a kiama giki ni atandatu umwe wao etagwo Masejeri wa Shomba, Sheila Jemutai, David Muiruri Njoroge, Ivan Matunda Fundi, Peter Ngui na Nasra Osman Ibrahim. Kiuria rori roro ne thaburia nguru ka ne thaburia njeru ne thaburia baithe ne thaburia hana atia ne thaburia rugete ka ne thaburia tarugete tondu thaburia njeru ri na thaburia nguru ri tihanaine niguo kana tiguo. Thaburia njeru ri iko ihana ciringi kweruha nayo thaburia nguru ri ikoragwo i njiro tanie ene tondu wa gukoira ni ndogo. Njoroge tuthece nundu wa mathaa page 14 tuthece era hau Njoroge tuthi page 14 my brother. Asa ni ngeroga ma page 8 weka mau sawa ndigukararia mothe ne birthday yaku ndigukararia ndigekararia muthenya wa birthday page 14 Kenya ituno marathi na mbere kugio kwa jirani na ndekwaria na ndu kuga nia ndikae kumaikia hateka-ini makanjira a Kenya ni mara targetwo ni thirikari ya Tanzania na ndire ndiraigua thirikari ya Kenya tayaritie Njoroge andu itu kuria ni maronio ruo huku kwa jirani kwa ungua kwa teketea ni kwa teketea na kwena mugururio urongoreria andu a Kenya ndikuga no rajeria no he mundu rajeria a Kenya wahurira mukenya thimu ndaretikira kwaria tondu ndaramenya ka nyamu yo ni rarekondwo kana ni rarorwo na muheide tori na ni mundu itekuga nuri arajerio na hatie githurano kirari Tanzania gutirari milioni ndirenda gukuria atiriri ithuĩ na tutaraga andu milioni githurano kia last time kia na andu igana kiria kura andu igana goko gwitu milioni 12 uguo 13 million there about 13 million twatarire na thiko ithathatũ na tukiruta rurimi nja ni kumaka aya marekire githurano kia andu milioni 31 na giatarwo na mathaa ndiraheirwo ndeto ni mundu ucio arajeria gutirari githurano Tanzania dinama okay ndikuga dinama tondu dia kire ku dia Tanzania no gutikirie andu milioni 30 matia mathiite muno nie ngeci no ga milioni 5 Njoroge tajetekia rita ria mbere kuma rira twamenyanire no ujetekia rita ria mbere gutirari githurano Tanzania gutie githurano kirari bururi ucio ni ithako na itheru itheri tathikiriria maratathi ne kuyurio maraiyuragio a Kenya ri aria mekuria bururi ni wa Tanzania marathira mbere na kugieka na ministry ya foreign affairs ile tongoragio ni mundu witwo Musalia Mudavadi akirete ki PS wa foreign affairs etagwo Korir Sing'oei makirete ki hindi iria andu aitu maranyarirwo kura bururi ni wa Tanzania mararia na meheho kama wa muhurira thimu ndangia tondu riri ndaramenya ekuya gucoka guthia atia wa githinji ni ndiraheirwo ndeto ni mundu ugucimenya ati a Kenya niyo kuna mugururio urongoreirie andu kuma bururi witu
goko kwa neighbor na thirikari to no gukire kireta tukenyarirwo ni neighbor uyu wi haha tuthie page 14 Njoroge neighbor uyu jirani wetu na gajirani uyu turugama page 14 jirani uyu witu kama uri ai na ne turihitania nake umenya hende ni ndikuriganirwo ndikariganwo hende acinie tucui twitu na hende we tondu tari twega we tuhitania na mundu uyu ni aririo na ihenya muno no menye ona nyonaga tata twendete tondu nyonaga enda kunyithania na maburi ma Africa ya muhuro ona nite ngwatano muno na SADC ukira ino itu ya East African Community negotoma murata wakwa His Excellency Paul Kagame President wa Rwanda ariria neighbor uyu witu my friend negotoma murata ongi wakwa wetagwo Yoweri Museveni President wa Uganda ariria neighbor uyu negotoma murata ongi wakwa wetagwo Tshisekedi ariria u tondu ni tukwitani na mundu uyu page 14 Njorogeri ni ndeto cia kieha na ina magigi niguo muthuri pastor wa miaka 90 na mutumia wake wa miaka 63 maroragirwo kwao mugunda kuria Rongai na Ikuru kurita Origogo family ta Origogo ku Rongai constituency Pastor Joseph Ndegwa Kehiti na mutumia wake Rose Wanjiko maronekanire nyumba kwa thini moragitwo thutha wa kwaguthie kanitha muthenya wake Sunday andu marigo niki pastor na mutumia yake muthenya yes makihajia gukimetha mona mundu wa woyaga iria kuma kuure athire agikora gate ehinga kirigwai agitia toko riri kuni ageni kuri hindo kwari muthenya wa Juma Sunday naguo ri mundu wa nduthi agitumwa kagire pastor agikora gate ehinge na thimu ya pastor ihorie etigwo kwarorirwo gukirorwo gukionekana haiya ni kuragwo matigire moragwo nu uyu roragire andu aya na guti kindu kirairwo guku mucio wa muthurio pastor na mutumia wake we do not believe petty thieves would kill both of them. We just want that justice. Entondo ni mara pastor ni arigaga gwake ni ukoto ukiyo tucui no ri marona atiri uci wa tucui ndungicogereria kuragwo kwa muthurio na mutumia wake pastor wa miaka 90 na mutumia wake wa miaka 63 kuragwo na yani kiundu gichongi muno kure ruma korire mutumia mwiri wa mutumia we gitiini haria ukometio gitiini emukuo na wa muthuri we kuria bedroom na matwira ngia makiona guti kindu kiairwo tigothimo ciao irite iramenyeka kuria iri haya to the page 22 page 22 udhuria ni gugikwo borithi marauga ni marathuthuria uhoro wigie njoragano iyo karatathi namba 22 ni barabara eno turerwo tugwakirwa ya kuma Rironi tutherere nginya kuria Mau Summit na ni ndona atiri rugano ria tuheanire ithuĩ na ruria rwathikwo ngathĩti-inĩ ri ni rwa makia tondu wa riri ngathĩti ya mohoro maitu tana ningo macokera haha Kamau ri toiga atiri minister wa barabara na ukui Davis Chirchir augite waramia wa barabara ya kuma Rironi guthie Mau Thimiti wĩrĩirwo kwambĩrĩria mweri wa 11 mweri uyu inayo ne raiga atia ngathĩti iratwira wĩra ũcio ndũranjia na ihenya yes president araugite ukwajia mweri uyu no kwarorwo kuronekana wajirie mwaka mweru 2026 gutire ndio ngajia uguo minister aroiga tondu hena tondu twingi muno matari mararikiriria kuringana na ngathĩti ya Daily Nation barabara ino Njoroge da kunengerwo kambuni ya China iretwo CRBC na igwakwo manyitanire na NSSF he handu hatari hararikirira wega ni ndanyita why the road projects could face delays wa mbere ni uhoro ucio wariri Kamau nona ongoing relocation of water no mai no ginya maria kuria mai mageretio macenjio thitima na fiber optic cables lines haya barabara ino yajia gwakwo ri riri hena handu matari marahitukia ona kiria ri however the committee has not yet approved their award for implementation ona mwaki ndari arahitukirio ati ni egwaka kwoguo ri ndirajia na ihenya uguo murerirwo na irahuthira ciringi bilioni 200 na ni kuongereka ciongerereka ciajirie 160 igioka 170 riu ni 200 igwakwo na matina The Rironi Mau Summit upgrade will cover two main sections. Hena the A8 section ya kuma Rironi interchange ginya Mau Summit kwetukira na Ikuru. Kilomita 175. No nyite yo? Hena A8 south section
ya kuma Rironi interchange no ire Rironi hakitwa muno Rironi interchange iyo coke mai mahiu na Ivasha ne kilomita 58 muoroto ni barabara ici mwicho Njorogeri cigathie nginya Kongo cithie nginya Burundi cithie nginya Uganda cithie nginya kuria bururi wa Rwanda turerwo haha ati o muthenya mbeca iria Kenya tuteaga makiria ma ciringi milioni 50 ni undu wa jamu ya guthie Naikuru. Mundu wanagera fareo no akwire ona farafara ni ugwati ona mioyo yurite ni undu wa farafara ni hakwa ingiuga ni it's high time yakwo mioyo yuragira riri haria Salga hau ni Black Spot Kifuja Sofia na Eva Ready none kuratukate yakwo ri ni tukorana tucokathetie no ngiri ni kurehe muthutukanio wa thini na itonga Kenya tondu atinirani ni kurihio haya riu itonga igerere bara nywe atheni matigo guku thi bara ta ngociragia atiriri ino ya tene ngociragia atiriri ni ingiorio ithe tutiakirwo thika super high mono wa Mount Kenya na ndirihagio iyo tondu ni andu makiinuka ri thirikari iberegenye handu o ku mathabu-ini mao na mbeca iria ikoragwo nacio ri yethe bilioni 200 wanyita Kamau yethe ciringi cigana bilioni 200 yakire andu bara tondu bara ri ona yakando ona yathondeka twarie ma twitikire na uguo niguo kuri yaka bara eno ri mabiacara meme kuigwo bara yo ri ya marihi igoti ri ona bilioni 200 itikania mwaka mugima kana miaka iri itacokete wena ma tondu bypass ino ni ndi muira ino bypass ino itanakwo gutiari mbeca thirikari yonaga mbeca iria thirikari yonaga na bypass ino ya Kamakis haha tu ne higanite gukuonete tungihingura barabara to expand barabara kwaja to expand barabara kuma Busia tikuruke nginya Mombasa mbeca iria thirikari ikuona ona leo ne mbeca nginya tigage gukomba na morio maraugire atiriri cirakwo maita meri ino ya tene ri oho mundu kwenda kuthira ya tene ri oho mundu kwenda kuthira no iguru ya kuhiuha hiuha ri kaneno egwa kwojerwa ya mundu akihiuha kuri arathie ri ya kurihirwo ri iho koguo ti ati no ya tene ni kwehera ati ru bara yothe ya guthina ikuru yothe ati ni kuriha acha no kuri na option ya kwaga kuriha niguo kuratuika kwena option ya kwaga kuriha ona tena uguo tugithia airport no ogere ya thika na iguru option iyo iho. Okay, kataba tikire tugicokera tukorora gatheti ya The Standard na gatheti ya The Standard iratwira muno kire yakirira uritu ni uhoro wa andu acio mekule bururi wa Russia mararwa bara ya Russia na Ukraine makiuria family cio ikiuria thirikari where are you we are dying naguo yes tugucokereria Gatho cia mwanya muno mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri we uri thiini wa bururi ona we wija ya bururi ihinda-ini riri turakungwira miaka 10 ya umemerekia mukaru kuma ndiria twambiririe Inoro TV rucini tabarira-ini citu tukamuramura magatheti tugakurehera ageni magatuthomithia maundu ma utongoria maundu ma uteti maundu ma urimi maundu ma ugima wa mwiri na maundu ma biacara Kamau wa Kang'ethe ngagucokeria ngatho nundu okorwo na ithio miaka 10 na ona miaka iri ingi iguka thie na mbere na gutunyitirira. Happy birthday Inoro TV. Ni Kinyaburo ciana kwenye itari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga kinyo wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Ushinde na View sasa.
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Moriaga, Jetagwo Peter Gichoki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja, magorete migunda na Top Care. Odo oyo okinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taito na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kwamũkĩra rwĩmbo tiga kũrĩra taskiza tune thimũ-inĩ yaku ĩkĩra *860 *280# na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ũrĩa ngathi kuga igoti-inĩ ũcio ti thĩna waku. Ningĩ nĩkĩ kĩratũma gĩtue ta wĩ njacira ũyũ? Ndegwa nĩkĩ? Niĩ ndoria kĩũria very simple. Uka plead guilty or not guilty? Ni karauga ati ũhoro ũcio. Ati tuthiĩ na mbere na mibango ya ũhiki. Guess what? Tumekana fi ne twakinya. Anguka na. Oh, hoduraina musie. Akufarju. Akila mtu hapa ndani moto. Ai, sitaki kitu kingine. Finish kumalo kufinish. The baddest, the illest, the craziest dance show. Tukako na woko huo. Mwena wa 254. Nedashi mwaki. Go that tell. Each and every Saturday shikwe hada dinashara na nudhugoko kwa session your number 1 TV station. Yes. Yup. Reure. Gatheti wa The Standard. Gotire doge. Naguo naguo. Akire go togaithanagia. Yes. Yup. Vaide ngicho kanutha na ku theneri to. Yes, yeah. Dio. Kana mundu akora neguo. Dio.
Otherwise atiriri andu itu ni guthira marathira kuria Russia riu ni gento ma Tanzania twi Russia na thirikari ikirete ki ne toima Tanzania riu twi Russia na iko kindu kiramurikwo muno ni nyamu itago wizara ya mashauri ya nchi za kigeni iria rugamirirwo ni nyabara wa yangi itago Musalia Mudavadi akirete ki amurikitwo pio akamurikwo tondu riri ona statement gukiruta ona gukiuga ni mu record tondu tari maraikora tikati riri ati he hindi mena president maigire nearly 2 weeks ago ati nimeko kakirita of swift action kuma hende mari mekondo ona atia macokire magekira ki dena ciari me haha maretwo John Kariuki na mutumia wa Kerafu Muthoni akuma kirima Mbogo Kiambu maro nyitete bicha mwana wao wa miaka 31 wetagwo Samuel Maina orire bururi wa Russia kuma mieri igano na matikoretwo makimenya kuri ari na henetio ati kwe wira mathi Russia kuba mathiete wira wa haro wa bara thirikari ya Kenya Njoroge kirite ki andu aria musapotaga thirikari ri mutikona tari kuhura turahura no tatwirei atiriri thirikari yanyu ikirite niki haya ikirite niki tukenyarirwo guku Tanzania na tukenyarirwo Russia minister wa maundu ma nanja maburi maria manginyonaga atiriri kaundu ka mundu wao tu akihutio hanini iyo the koragwo hau tauna kuri anake kwina de kometana ke athuri eri mundu wetagwo Nicholas Oyo na mundu wetagwo Bob Jage Njoroge tataura headline ino wega tareke nyitio tamitaure wega help tuteithiei we are dying nigukwa turakua tinyitithania riu tuteithiei nigukwa turakua mundu ra hoyo teithio daragio guo litohia mugambo ucio tuteithiei nigukwa turakua they are crying nigukwa tura aya ni Kenya mararirira thirikari yao mararirira president wao mararirira prime minister prime cabinet secretary minister of foreign affairs makirete ki meke atia ungekata wikire mambogo mwana waku agithirira Russia very good question eria godaku gakaurira Kenya ni kanu idige rugama karatathi namba 4 gatheti page 4 ni ratwira ni gucokerera acokera ndu quality gatheti ni ya The Standard ya Nation ya ati hindira kiama kia ODM kiregire ni gikwenda giturwa kia kana ni kwenda running mate kana the haria mangithie thi muno ni gitikia deputy president ire irathirete ni kindu gitagwo Professor Kindiki's prospect tukuragia president yeko twaheo anja tarora hau page 4 miario aretio ni Professor Gitire na Ituri Ruto is busy trying to inherit Raila's support base. Raila President busy trying to inherit dare ara inherit trying arageria riri arenda riri kugaya Raila's support base and he will do all he can to win over that constituency especially in Luo Nyanza. Andora mararumagirira Raila Odinga Ruto ni aramenda muno na hatiri ndo tangika gutigira ndo acio ni maikara mwena wake. Haya Munyui ni andiko ni gatheti Charles Munyui ne tumure hago icio ni okaguku political analyst Charles Munyui arauga atiriri strategy iri arutwe gukana ya 2027 yako tofauti muno na 2022 no no reo kire 2022 uguo tigwa goka haya okay na ni egwetha andu very strong thini wa matura aria mekugitira kiria egukana undu ngiruti uri ukire ene muririkana gore okire hende yangi okire rire okire gikoyo-ini ri ni muririkana gore okire okire atia hende yangi agarire njira ya kanitha riu egukana njira ingi niguo Munyui aroiga haya ndio no gwetera turi ndi akurithia atiriri na no gucokera ringi agikoyo ri ni ogi muno ni ogi agiko ni ogi ni ogi muno na ndiretekani nawe ni maramenya uria marenda na ni mamenya kuria meguthie ni mamenya kuria marorete hau ni gatekani na igana kwa igana yes koguo president jireria gukana yo ri aiko marioha mariokuo turi o bururi uyu agikuyu ni ogi Njoroge ni maramenya kiria marenda no magetwira itua nio hau ni magetwira itua ria no ni arero atiriri wahutia kindiki ahutia kindiki ariganirwo ni kirema yo ni Mount Kenya East umenye kwena Mount Kenya West acha yothe ni Mount Kenya acha ni maraiga acio ni maraiga ni Mount Kenya East ni gĩothe ndio ni kirema acha ni handikitwo Oburu remarks have rattled Kindiki allies from Mount Kenya East kai twagaire kai kiagairwo
they are warning ate kuhutia kindiki ate matri makorwo na mundu wina gikiro kinene kia ta kia deputy president mono cio wa Mount Kenya East hindi ria makiona mundu ngiacokio tigane kumatunya atingetekira na ni marera nginya their brothers akuma kure mwana wa iria-ini maramita in the Lake region gitikiu ni kia Mount Kenya kahutio ni kia Mount Kenya East haya mweherie muhutie kindi kiuguo uguo mumweherie hau inyue niguo murero tinie ni no guteterithia eta kunengera hitigecinga hau kandori Attorney General etagwo Dorcas Oduor ni ndamuona na members of the National Assembly ni marera igoti tafadhali eheriai huthahuthia rekei watho ria murekirire wa kugiria kuhuthika kwa watho mweru wiriga kwetikio ni president uria witagwo Computer Misuse and Cybercrime Act 2024 arguing that the freeze has paralyzed efforts to combat rising tide of online crime. Nikurai adoni marathinyo muno kuria mitandao-ini na kwina waganu mwingi muno rekeka na njira ya mitandao na tondu watho ucio ni rugamitio kurutithio wira ri gutiri ndu thirikari ingika Jeroge karatathi namba 8 riu ne kande tuciciariro ni ria ngukwiraga andu ara matarenda uhoro wa barabara eno ri iria irendo yakwo ni China na NSSF ri na yothe roka kilomita 233 ri maruga barabara eno yakwo ni kurehe mugayukano wa andu aria mefara kuringana na utonga wa mundu tondu no igwa ni kurihio irarihio ciringi 8 pa kilomita icio ni wa mbere ni mbeca nyingi iguko ya kilomita cigana yothe 233 ndokireke njike mathabu ero na ni ciringi 8 pa kilomita mona ndikuhuthira calculator 223 times 8 3 times reke njike mwana uyu haya 3 times 8 ni 24 ituo aikare 2 ni sawa kaida frame 2 times 8 ni 16 plus 2 ni 8 aikale 1 then 2 times 8 16 plus 1 17 kugo mundu ari rihaga 1,700 agera kumihuthira yothe ekuriha 1,700 ma 84 haya taru kuma Nairobi guthi na Ikuru ri cio ka kilomita cigana 150 hura na 8 antu kigatire kuma haria rironi ri ni kilomita 110 ndu urakia Johana Nairobi wa express ira imarironi haya sawa gikira 140 140 110 times 8 ni we ni goro ciringi 880 kuma rironi guthi na Ikuru uririhaga kuhuthira bara ciringi 800 riu ningi cokana tacio ni ngiri na 6 icio ticio haya kiuria ni riri matatu na ngari ithiaga muthenya arutie ori cikurihio undu umwe ni undu umwe Njoroge koguo ru matatu irathi rucini na matatu irathi hwaini ndego ifoso kuongerera tigiti then it has beaten the purpose gari ya kinya kiria ri ndikoragwo ati ni matatu kana ni kiria ciothe ciuka irihite riu niguo haturerwo atiriri aria me mbeca ri nio mari kihuthira bara eno aria matari mbeca ri matigukimihuthira tondu ri kunjira ati guthie na Ikuru kuria ciringi 800 ri na nditarite maguta ri nona ni nguremwo koguo ri ni gucoka eno ithi hena mundu muthomeire maundu ma economy uria tuia ni Njoroge arauga for the average person a shilling saved today on a toll is more important than an hour saved on a journey. Kumundu ngiona atiri andu aguikara kabanji kale jamu ni save bia. Ni save bia. Bia ici ni cia bata muno gukira ki? Mathaa maria nguteanga jamu ni. Me ask you, tareke ngori eterere. Ohanini tureke ngori. Mbeca ciumaga ku? Mikire-ini ya maundu. Tondu hirio kwi jamu ri kuri guthukuma na jamu iyo. Ndaigwe ndathikagiriria mundu moragia githungu akenjira time is money kogo mbeca no ciume mathaa-ini no ndakwira atiri so oge waste time tariu hende kwari jamu barabara eno ni ngurikana haria kinari andu mararire hau ni ngurikana haria Kikope haria Girigiri way bridge andu manarara hau haria Salga in fact dika kwari weekend ino hende Salga harararirwo makire ma mathaa 10 hau atia ukwenda gwikara jamu ni mathaa 5 mathaa 10 kana no hote kureha ici 800 uhio ukinya kure urathi na ihenya ni riri Kamau ni haria bururi uri kimuhuko a Kenya ciringi imwe tu extra ni murigo munene muno no igwa hena farenge kando hena ngi hau ya riri nduri na ici kogo ikuruka haria hena iria
I have a question. Yes, please. Thika super highway ya kwori na ndirathikiriria ndo ore mararia andu aya mathiana barabara mundu akinuka kwao araiga atiri why you punishing me ginuka gwitu ti wira ndathie taru mundu agithie airport kaingire airport ni onekaga atiriri kainge wathie guthi na ndege no anyita no ruo ikoro ndathie na ikuru na gujikaraga na ikuru ri ndarihio niki no ukete na meciria maya makurihia bara eno ni thirikari ira kana mubango ucio tondu riga ndiri na mbia no gwatika atiriri akenya reo ndaria iwaria nao tondu akenya no marearia thirikari ingitihinywo ega biu ya bilioni 200 cia kuria bara iyo ndigiaga una kaundu gituraga sports kenga thiti ya nation unfortunately no to the choka atina na to choka ho choka gatheti nigetha twarie karara kari andu ihenya turikie na sports page back page ya gatheti ya Daily Nation nona mwiritu witagwo Chebet Chebet yahotete mahenya maingi muno na ni arahotire ihenya ria thi yothe na ni ahotete nginya Olympics ena nginya record no ndanagwetwo gukienda kuheanwo ngerenwa cia muthaki mwega kana mutengeri mwega thiini wa thi gukoria atiriri kari kia rendweke nigetha aga recognizewo na atiro ndo atagikite she's world champion, she's Olympic champion, she's double 5000 meters, 10000 meters champion, world champion. Rukiuria kirorio Tathoma had the protest and condemnation have flooded the world athletics social media platforms after Kenya's multiple Olympic and world champion Beatrice Chebet missed out on the final list of finalists for the World Athletics Awards. Nigode ori aterere Mr. Getheji kiuria kirorio andu ametagwo riri World Athletics kiama kia kirogo magenda mahenya thini wa thi macoketie makoiga atia matiugite matingicokia nikurio maroria atiriri kamuthuranaga undu wa kuheana iheo ko thuranagwo naki niki arendwo acinde nigetha aheo kama utajira ucidite Olympic ugashinda World Championship na ndure finalist ya ndore mahotete acio gikari kimekite ne amaroria kiuria kiu ni akenya protests na Kenya reke ngwire thiku ici mena hinya muingi muno a Kenya maroria World Athletics yes na reke ngwire Kamau nona a Kenya hindi ya gukire kindu gitagwo social media ni yaheire a Kenya access to us ginya ha no akinye haha mo Kenya no akinye rigu haha no jikio ndu haha na akinye haha na tene ndangi akinyire social media ni yaheire andu space ya kuria ciuria tanu nikio maroria na ndakwira World Athletics Body yarega kwirora ikora thina muingi muno haya ngocirania ngicokereria Njoroge tukurora uhoro wa Nairobi Securities Exchange kuria kwendagio shares uyu numemerekia murihire tukorona andu megututara uhoro wigie kuigithia na njira ya kugura na kwendia shares tukorona ageni kuma Nairobi Securities Exchange uyu numemerekia wa mwanya muno ona niguko ngithoma uhoro wigie kuigithia na njira ya kugura shares na nitha ria thaigire na ndu tukono memerekia murihire tuko na company itago Overstone Properties Limited tukorona bethi wa katutu itha ria tha igire na ndu na jetikiria mwirore ndiende umuthi happy birthday to me thank you tidia wega